Kianyu ni ndi njohi ndanyuaga. Ciothe. Taki na kiri kwendaga iriku ni iriku yaku urendete? Diamond. Diamond. Kabarozi ni ukunyua? Asa. Gataska? Asa, ima ni mai matheri. Arenda kindu kirakuoya mayuyu. Urenda kindu kiritu? Ni kindu kirakuoya kindu kirakuoya hakiri. Ni teriku iyo irehagira mundu hakiri. Ni ndi ndanyua njohi. Asa. Ni heaga mundu murari. Nega kururumura hakiri. Yakwera rumuraga hakiri. Rutaga wira. Ikagia mutwe. Njohi iteitha. Ona ni gwitu ni last born. Yo turaiguana. Geithia. Riu bwasi muciaretwo mwiciana ithathatu. Na we niwe last born kwanyu. Ni uguthie thukuru? Asa. Niki? Ndiguthoma. Ndwathire na nathari? Ingira ritho. Aikuhingira ritho. Anjikirie guo. Akiuna ainire rimwe? Ehe. Muthenya ungi akiuna ringi. Ni atogotha. Ukimuria atia? Twamuririe atia? Ni ndira atogotha. Kunjitikia. Ni kunjitikia. Ehe. Ugika atia? Agiraga na ngari. Nginioka. Hebu kwina andu ingi atia? Riu ri akunira ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ndi thina mbokro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jitongo wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigu uranyamukire mwe kwa imwe kumagia Smek Rehabilitation Center mwena wa Murang'a Kongo-ini uku niguo andu mokaga makarungwo na makarorwo nigetha bamenye maikarite ate nigetha macokerere miture yao ta ya kawaida. Tukurehagira tabara cia gugutara ukuwigie na gukuonia njira nimwe tukurehagira maundu maritu ndu mako makire thiini wa uturo kwina andu angi moka kwiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kiunu kigitumaga twito the Murio family, the only family with positive vibes. Tukamucokeria ngatho cia manyamu tondu ria muthite na mbere na gusubscribe riu twi subscribers 2,290. That's a great achievement ya gukorwo tukinyite hau na twina hopes nyingi muno tukiongerereka mwaka utanathira na tukamucokeria ngatho cia manyamu tondu wa wendo waku. Niturete kuingira Christmas no tuguthi na mbako tukihariria tondu maundu maria mothe tukoragwo tugika no gagurikania ati Terina Africa Properties mario kuo and finally Promito. Karibu sana thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi. Matiga kunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ngwiraga tunganaga na andu a mihiriga mingi muno arata aitu muno no umuthi ni twagia na murata mweru. We mwega? Kwega muno. Magwitaga atia? Teresia wa Ngeci kana Kamunguna. No wagutire Kamunguna? Ni gukuhiha no ni mbura nini. Bareta bara beke bandire itagwo atia? Teresia wa Ngeci. Teresia wa Ngeci. Duati. Duati. Kwanyu ni kwa gicagi? Itura ria Gathera. Nduranirira tutirakuigwa. Itura ria Gathera. Gathera Maragwa. Maragwa ni gicigo kianyu kia bunge ni kiriku? Ni Maragwa. Mubunge wanyu ni uriku? Mubunge witu. No amauga. Ni tawe? Niwe. Gavana wanyu ni uriku? Gavana. Wa Murang'a. Wa Murang'a? Kang'ata. Ni Kang'ata. Seneta wanyu tagwo atia? Seneta witu. Dede. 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 No. Timuwe. Tunamsikia sisi tuko sawa. Ni Dede. Etagwo Jonyutu. Jonyutu. Women rep wanyu ni uriku? Nicio. Ko tathuranire? Ndirakoretwo na kibandi. Women rep ni cio ndagweta Nyutu? Jonyutu. Ndiathuranite kithurano giki. Women rep wanyu etagwo riri etagwo Betty Maina. Betty. Wadi yanyu etagwo atia? Oditu. Gathera constituency. Ti constituency Gathera ni gatura kanini. Tigana na icio utaramenya tigana nacio. Tigana na icio. Kwanyu ni Gathera wiha? Wa urorete na njira ya nginda. Uthi hituke Gakoigo. Uhituke kundu gwitagwo Ihumbu. Uhituke kundu gwitagwo Ihiga-ini. Uhituke he handu hetagwo Gathera. Uhituke primary ya Gathera. Gathera ya rutia hau. Thiete nginya itura ritagwo Kiriku nduka kuria tuthiaga. Riu gatura kanyu getagwo atia to no nginya ko ni kari ritwa? Ni Gathera. Okay, riu ri waciarirwo mwaka uriku?
Ndũngĩrikana waciarirwo mwaka ũrĩkũ? Kandi nĩciahĩrĩire nyũmba. Kandi nĩciahĩrĩire nyũmba. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, kwanyu mũciarĩtwo mũrĩigana? Tũratigirwo sisters 2 na brothers 2. Kũu mwarĩ ciana cigana kwanyu mbere? Twarĩ sisters 3 na imwana 3. We warĩ wa kaigana kwanyu? Niĩ mwana. We nĩ wa last born. Ona nĩ gwitũ nĩ last born. Kĩo tũraiguana. Ngeithia. Rĩu rĩ, mũciarĩtwo mwĩ ciana 6 na we nĩwe last born kwanyu. Nĩ ũgũthiĩ thukuru? Aca. Nĩkĩ? Ndigũthoma. Ndwathire na natharĩ? Nĩndathomire kidogo. Wathire natharĩ ĩtagwo atĩa? Gathera Primary School. Gathera Primary School. Ũgũthiĩ nginya kĩrathi kĩrĩkũ? 6. Ngĩtiga. Watigire nĩkĩ? Tondũ matiarĩ na hinya. Kaĩ ũramaka? Aca ndiramaka, ndirakĩmakio nĩkĩ. Rĩu rĩ wakinyia kĩrathi gĩa 6 watigire kĩrathi nĩkĩ? Thukuru watigire nĩkĩ? Thukuru watigire tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ tene gũtiarĩ na mahinya. Mahinya ma thukuru? Warĩkia ũgũcoka ũthiĩ kũ? Ndathire kwandĩkwo Mĩindi. Na kũu kũndũ gwĩtagwo Nairobi Kawangware. Nĩkuo wathire kwandĩkwo Mĩindi? Ngĩandĩkwo Mĩindi. Ngĩcoka mũndũ ũcio mwene Mĩindi akĩnyingata ũtukũ. Akũingatire nĩkĩ? Ngĩthiĩ kwa mũrata ũngĩ mũtumia mũcamaria mwema akĩnyona. Akĩnjĩra thiĩ njikarage gwake. Rĩu nĩwe ũnderete no nĩakĩpacire. Kũu warutire wĩra kũndũ kũmwe tu? Na ndwacokire ũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ? Aca, rĩu ndaikarire kũu. Ndatuĩkire wa mũciĩ ũcio rĩu ũyũ wanjoire. Wathi kũu nĩ atĩa wekaga kũu wathi kwa mũtumia ũcio etagwo atĩa? Etagwo Wangui wa Rũciũ. Wangui wa Rũciũ. No nĩakire atĩ nĩapacire. Apacire rĩ? Nĩ gatene, kaya gatene. Nĩahurũke ũhoro. Rĩu rĩ warĩkia kũu nĩ ũgũikara oro kũu? Ngũikara oro kũu. Rĩu rĩrĩa ndonire arĩa twatigwo nao matirenda kunyona wĩra ũrĩa marahe nĩtakũherithia. Tondũ makwĩra wĩra ũrĩkũ? Gũthambia maikarĩte thĩ magandi marugagĩre cai maikarĩire thĩ makĩona TV. Ndonire ũyũ nĩ ũkombo. Ũkĩoya we wĩingate? Ake ndĩingate itanerwo nyume. Rĩu we ũkĩingata, weingata ũgũthiĩ kũ? Ngĩthiĩ gũkũ mũciĩ. Rĩu nĩwacoka Gathera? Nĩndacoka Gathera. Mami ndarĩ kuo, baba gũtirĩ. Rĩu niĩ ngĩtua njikarage kũu, ngĩikara kũu mĩeri ĩno. Mami agĩũka e mũru mũno. Tondũ warĩ kũ hĩndĩ ĩyo? Mamu wanyu? Mahĩtanĩtie na mũthee, kamba kuma irima. Kamba gũcomoka irima-inĩ? Andũ marenda gũcomoka. Rĩu rĩ mũkũrũ o mũndũ kwenda mahĩtania na mũndũ gacomoka? Kamba gũcomoka kidogo agoka gũkuhĩra. Rĩu rĩ mami rĩrĩa okire rĩ nake baba Kikuyu Nairobi. Baba akora njiarĩtwo rĩ oigire niĩ ndirĩ wake. Wĩ kana kanini? Oigire niĩ ndũrĩ wake. Na makĩrua mbara nene mũno na mũkũrũ. Tondũ mami erirwo mwana ũcio kũrĩa arutĩte acokie kuo. Kaĩ baba wanyu amwĩkũagĩra? Na makĩrua mũno niĩ ndimenyaga ndũkĩ aruta wĩra kwa baba. Rĩu ndiakora mwana. Rĩu ndenda kũnyona. Nake mami akiuga mũigua na mahira tũthiĩ mwana akwa. Akĩnjoya Rũirũ. Twathire Rũirũ agĩtambaya. Kũu nĩkuo tũraikaraga. Mami akĩrwara agĩkoma haha kwa Jesi. Kwa Jesi? Kwa Jesi. Hĩndĩ ĩyo ndarathimĩtwo na kanyamu, ndarĩ na kanyamu. Waruta kanyamu kũ? Kanyamu ndakĩrĩ wĩra. Wakĩ? Ndarĩ wĩra hĩndĩ ĩyo, ndarĩ kawĩra o kanini. Karĩkũ? Kawĩra we. Ndũgũkagweta? Aca ndigũkĩgweta baadaye. Nĩwanyita? Nĩwanyita? Mũkũrũ arwara rĩ ngĩona nĩahinyĩrĩrĩka mũno. Rĩu nĩndaneneha rĩu nĩndanjia kwĩyethera. Ngĩona nĩarahera mũno kũrĩa ngĩmũruta kũu o maragwa. Kaĩ ũgĩire mbeca hĩndĩ ĩyo? Mbeca ndatongire ngĩtongire. Tondũ nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ ũraruta watonga? Ndekĩte ũguo ĩ ndathiaga supermarket Maathai ya Thĩka gũthambia. Nĩ wandĩkwo wĩra supermarket? Gũthambia. Ĩni gũthambia kũu. Kawarĩhagwo mbeca cigana? Ndarĩhagwo na mũico wa mweri. Cigana? 7,000. Na mbeca icio nĩ nyingĩ we. Tiguo ndĩragĩkwĩra ndarathimĩtwo.
no cia githomo ndarire mandathi riu ngurie riu no raruta wira kuria Mathai ukiona cenjie mamu wanyu ngiona cenjie mami murehe ku Maragwa ngimucenjia Maragwa ndikirege wera sister yakwa ri akera irai wa Ngeci uyu wera brother yakwa irai wa Ngeci uyu werwo irai wa Ngeci ngakiuria kare nie millionaire gutiru wetikira kundeithiririo na atia niki hindu ni responsibility maragutigira cia kurora mamu wanyu icio the 11 thinacara ndiku thibitari ngimurora nigwa githire undu Ngai agikindunya we ndirarega Ngai agigutunya we uguo ni kuga atene mukuru akihuruka agipasi haya nie ri ndathia wira ndahurirwo thimu ndikarate thiete ndacokire na thutha ngiro ni undu ungi ni guthukire akorwo iharai nduri hanene ricoka na thu indomire kaharate gicoka na thutha ngira ngari ikijokia mara ngira nduthie kinjiga ruro ngithie ngiona kweri tondu no nie akiwete na kiria giakwa na kibandi giakwa na no nie ndari maundu mothe ona macakaya magikwo mekagirwo kuria ndaikara kuria waikaraga riu nacio brother ciakwa itirenda na irenda mbeca iriku musumari turwe piu we na eka waruragia ni marakienda mbeca na nigwa kwa kure maundu mothe mararutirwo riu matirenda nie njikare na mbeca no we ndwetikagira ndingetica we ni kururia waruragia thina wakwa ni guthuka tondu riri rwaigua andu aya othe gatura gaka gothe ni nie moi na maoka kuruta ni tondu moine nao aya matimoi ini riu magucoka magwitia mbeca ini na bunjo nyingi muno ni ukomane haroka nginya andu turoya banga ini we ni woya gabanga we gataki ni ukomatengeria haya kuu gutiatatikaga sibo ikaraga ta haria gutikagie bunjo yakwa tona ni warehaga bunjo somoraga rucora ukamera atia makauga na kaka nige gututema mutithengethenge no niki gatuma we ihurio guo ni kurora riu ndimane mbeca iria mathie meke maundu mao murigo riria wakinyirira uhoro uyu uthire nie ni nie maundu mothe ni makwa family ni ciakwa kini ciakwa ni nie nyandikitwo ungika atia we ona no nginya we ungigero nduguthuka no nginya uri ona kona ni nowe no gwingiekire ni guthuka biu vitimeria murata wakwa hete neighbor yakwa matirenda kurihana ni irarihwo tacoka unjire korwo ni ndimane mbeca icio ciothe kai ciari cigana ciake icio warutagirwo ciari nyingi mbeca ni ciarutitwo icie mundu ragiuka akaruta musumari ukandika ibuku kiria wakiruta ndigukineo uyu nake ndakiri na riake arathi kuhothithia kundu ta tauni arathi kuhothithia tauni ndangineo nie nie njui ni ndina igweta kawari na igweta inene atia Maragwa ndigweta inene muno tora ndigweta inene guku ona uko ndigweta uko simek igirugamia ri ni ngurugama ine guthura ni meguthura ungera kurugama gite kiriku nie asa wasiasa ndikwenda tigana nakio riu ri mathi ni yakua ni mugucoka riu ni kuhothithia murahothithia twahothithia mathi agicoka agiuka na uru muingi muno okira githaria mabati mothe ma nyumba mathi agikuire kae ningi ariuka ndutigia riu nigethoke kupasi orahe oro atana pasi ini uguo ni gwekire atharirie nyumba na twiku twiciana riu twiku mamu wanyu atharirie mabati mothe agithii kwendia akiuma irima na ni to ni ndoi haria ikaraga ngimukora riu atanahotwo ngimuria niki wekire uguo niki kiratumire ni ndamuraga undu akanjigua no aya mangiamuri undu ndaiguaga ndangigua ni maheni we niki gatumite akuigua uguo ni riri to ni ndarigia nake ndagika ya muthia na we niwe mwagitindaga nake ini riu ri ni acoka ni akua riu ri twina baba no baba ti mwega baba ndanoka mathiko mamuka atwire tware mwoni mwiri tumbe Murang'a na twina mugunda wa ika icio haya o ni muruwe arapasi ndokire mathiko atwire tware mwoto mumbeku uyu ni mwari akure 31st akomete Kikuyu level 5 ndanoka iyo ti ndurika ni ndurika ino ni tutingeiguana riu njuri ri mathi ni mwacoka mwamuthika ni twamuthika we gucoka uthie ku riu gucoka na guku Maragwa tondu sister yakwa ikaraga Maragwa ugithi gwika atia Maragwa hindi gugiikara hindi no tigite wira Mathai
Ndatigire tene ndarikanirie naguo. Riu oka maragwa ni ati ukwambia gwika? Gutiri. Hindi yo ndari ni kamwiri kahotete. Ukuhota atia? Ndari muhoteni. Niki kari kurwara? Ni we utiari kwega. Riu ugikara gwa sister yaku? Ni. Ngina sister yaku uria arandikania ri ona utaritwo ume kaba kuma irima. Ugicomoka irima? No ni thia kumurora. Wacokire ugithie kwa ima kuu? Ndauma kuu ndokire guku. Guku? Riu weri ni uri wahika? Asa. Ni uri wendana na mundu? Ona nyoka ni ri murata. Ha, ni uri kana? Ithe wa kana eku? Atiri. Ndari ho? Athire ku? Ari na andu ake. Gwathire atia? Ari na andu ake rahenirie. Gwathire atia tatwire? Gwathire atia? Gwathire atia? Mwatungania nake ku? Githomo. Thukuru. Thukuru? Ku? Gathera. Agithomithia? Kari mwarimu? Deputy. Ni deputy? Akuona goro kuu? Mukendana? Akihingira ritho. Aikuhingira ritho? Anjikirie guo. Akiuna ainire rimwe? Muthenya ungi akiuna riri ingi. Ni atogotha. Ukimuria atia? Twamuririe atia? Ni ndira atogotha. Kunjitikia. Ni kunjitikia? Ugika atia? Agiraga na ngari. Nginioka. Hebu kwina andu ingi atia? Riu ri akunira ritho gwathire tatuhe uhoro? Riu ri akiambia kugira na ngari? Ni akugira na ngari kuria mucii. No mabia karega gwiciria. Mamu wanyu ndarona tari undu? Ndagirwo na ngari niki ndamenya. Haya. Akoria Teresi akoredi. Akero ngoja nywe chai. Ngoja anywe chai? Ngoja anywe. Ilikuwa serious? Haya. Ngaingira ngari. He muthenya yahitirie bara. Reke ngikumbũrire. Niĩ ũhoro ũrĩa ũmakagia. Ndarĩ na uniform. Ndathoma ta mwana wa secondary na hĩndĩ ĩyo ndĩ primary. Ndekagira thogithi cia white na iratũ cia buraki. Nĩ tene ti rĩu. Ndonire rĩrĩ. Ndaima ngari ngĩka ũguo. Ndonire kĩbarũ kĩandĩkĩtwo Sawa Road. Ngĩmenya gũkũ kwandĩkĩtwo Sawa Road nĩkũ. Nĩkũ gũkũ. Ngĩona ngĩrigwo kaũthiaga atĩa. Ũhoro ũrĩa warĩ kũu tatiga. Rĩu njũria atĩrĩrĩ nĩ mũkũingĩra Sawa Road? Ni gũthoma ndathomire gĩthomo. Ũgĩthoma we wekorire wĩ Sawa Road? Ĩni. Hĩndĩ ĩyo wĩ mũrutwo? Na ndĩ na uniform. Na wĩna uniform? Sawa Road mwathi gwĩka atĩa? Niĩ ndiũĩ. Ona ndwamenyire? Ona ũkĩinũka ndwamenyire? Wacoka gũthiĩ atĩa rĩu thaa ici thutha ũcio gũcoka gwĩka nĩ ũkũmenya wĩ mũritũ? Ndorire ndathire Nairobi. Wamenyire wĩ mũritũ atĩa? Ndamenya ũrĩa ndamenyire ndathire Nairobi. Wamenyire atĩa? Kĩmenya niĩ. Nĩ ũraigua mwĩrĩ gĩgũtwarithia? Ũkĩigua hati biũ? Ndirenda kuona mũndũ. Wanyararĩte andũ? Kũrĩra ndarĩra ta kĩũgũ. Ũrarĩra nĩkĩ hĩndĩ ĩyo? Ngĩonire mũbuto tawe. Ithe wa mwana rĩ nĩ ũkũmwĩra nĩ watuĩka mũritũ? Aca. Nĩkĩ? Ndora na ndathiĩ ndona ũngĩ. Wamuona kũ ningĩ ũcio nake? Nairobi. Wĩ mũritũ? Ĩni. Nĩ wamwĩrire wĩ mũritũ ũcio mwatũngana nake? Ndĩraneneha bado. Ndĩraneneha? Bado. Na nĩ wona ũngĩ? Nĩ mũikarania nake? Aca gũtirĩ gũikarania. Ndĩkĩrĩ gwa tata ũrĩa wa pacire. Ĩni. Okay. Ngauga ndathiĩ kanitha. No ũgathiĩ kũ? Kanitha. Ũgathiĩ gwake? Mũgakena? Ĩni. Mũgakena piũ. Te mũgakena piũ. Nĩ andũ makene. Kĩ andũ makene? Haya. Mũthee nake rĩ.
o ne brother yakwa, o ne sister yakwa, o ne sister yakwa uri rapacire, o ne brother yakwa. Megwika uguo makoyana. Baba na brother icio ciakwa igiri na sisters igiri nie itari ho riu nie ni manjikitie nja. Haya makerana atiriri mendie mugunda uyu igathera no ri uraugura ni nyumba eno na guku ni neighbor itu ni urenda mugunda uriku no na mundu ari ago nike nguini ciake. Haya tagiria makiuga ati ni mekwendia mugunda uriku marutite taito cia maheni ni na nie headman wana kuu gwitu akihurira thimu ndi maragwa njira atiri wa gesi wetikira mugunda wanyu uthi uguo ha hena papa wanyu ri ndetirwo ri giurio we ni witikirite no yukire gandu giendio umwe wanyu agire gandu endagio ndamoririe atiriri ndirakirega ni ndoka ni mugunda murenda kwendia niguo Kariuki na ndungu mwina atumia o mundu ciana cigana 3 na mwe ng'ombe na mutikanjurie ndamwitira ng'ombe kina muria kigu murendia mugunda na mwina ciana na inyuĩ nĩ inyuĩ mugacoka muthiĩku ati turenda kwendia tugure handu hangi ndukwendio niguo ndaugire na ngeikarĩra nduthi mwe ng'ombe na ngicoka maragwa ndwendirie riu ni mageragia juu chini kiria kingĩndĩa nigetha mugunda ũrĩa wendio tondu ndanirie ndaregire riu njũria atĩrĩ nĩ ũgũcoka nĩ wacokire ũkĩgĩa kana kana gegwĩtwo atĩa ndagĩte tũmatha nĩ twabacire pole sana nĩ atĩa gwathire nĩ tondũ nĩ kwĩgia ndagĩire na CS riu rĩ nĩ tũkĩhurũka tikĩrĩ na thĩna maũcĩre maũndũ ma Ngai no ndũkĩrĩ wakĩgĩa kangĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndageretie kũgĩa Ngai arĩa mũkiha ectopic Ndiwa enough is enough. Ndikwenda nginya mũndũrũme ndiendaga kũmuona niĩ. Nĩkĩ ndwendaga nginya kuona mũndũrũme? Nĩkĩ? Ndikenda kũmetigĩra. Ndiendaga. Nĩkĩ? Rĩu ũcoka ũthiĩ kũ rĩu warĩkia rĩu wacokire ũgĩthiĩ kũ? Kũ? Ũgũthiĩ Maragwa ũikara Maragwa? Ndokire gũkũ. Ũtanoka gũkũ ũraikaraga kũ? Maragwa. Nĩkĩ ũrekaga Maragwa? Gũtirĩ. Gũtirĩ atĩ nĩ ũrarutaga irio ciaku kwa oro mũthenya? Ndaikaga gwa sister yakwa. Gwa sister yaku. We kũringana nawe ũkĩona nĩ wona ta wĩna thĩna oro wothe? Ina ngecokia mũno. Nĩ thĩna wakĩwona ta wĩna guo? Ngeyũria korwo no nyone handũ hakũruta kawĩra rĩngĩ kũruria mananathi no nyona kĩbaũ gĩakwa handũ hathambagie. Tondũ rĩu nĩkĩ ũrekaga Maragwa? Gũtirĩ. No ndiakĩagaga gĩa kũrĩa kuhotherwo ni andu wa nyanya wa kiwaru wa kiboga uguo. Riu no sister yako uri rapacire ri no urandeithagia kundihira nginya nyumba ndiari na nyumba yakwa na riu iri oho ina indo ciakwa urarehirwo guku ni tondu wa ki ni riri ni kuiguirwo tha ni Ngai ndigane na njohi. Okay, kai uranyua njohi? Ndanyua njohi. Wambiririe kunyua njohi ri? Tene. Wambirutirie ku? Nairobi. Na tutirakuigwa ndurani. Nairobi? Na mujini twanyua na Faisa eku. Faisa mwanyua nake njohi? Tugakoma bara. Muri ari riu? Twakoma tukanyita no guri Faisa akero mokire kunyua na mwana. Mona atari mwana wa Faisa. To niki atuma mone wi mwana? Tugakoma riu tunyitanite. Mwana wi mwana niki? Ni gukuhiha. No nduri mwana? Ndi mwana. Asa. Mwanyua na Faisa? Kai Faisa gutigo kinywa ya gioka guku? Riu uranyua njohi riku riu? Ndanyua ni ndi njohi tanyuaga. Chode. Taki na kiri kwendaga iriku ni riku yaku urendete? Diamond. Diamond. Kabarozi ni ukunyua? Asa. Gataska? Asa, ni mai matheri. Arenda kindu kirakuoya mayuyu. Urenda kindu kiritu? Ni kindu kirakuoya kindu kirakuoya hakiri. Ni teriku iyo irehagira mundu hakiri. Ni ndanyua njohi. Asa. Ni heaga mundu murari. Nega kururumura hakiri. Yakwera rumuraga hakiri. Rutaga wira. Ikagia mutwe. Njohi iteithagia mundu na kiwe wananyua. Ni steam. Mastimu atia? No ni ndakinya handu ati Ngai naina. Andu mainainaga ũũ. Asa. Ona ndikoragwo na tama. Ndikire ndejuga ndikunywa muthenya mugima ngatinda ũguo. Na Ngai nuko ũguo. No riu ri
ino njohi yanyu nginya watuma uke guku smack ri ndona we ni urakinyua gwakiria hihi ni kuiguirwo tha ni Ngai ni kuiguirwo tha ti kunyore nyua ngakiria aca tondu matire manyona nguite na nyuite ni undu ngimenya wira kwa uthia kama kawa hindi niguo ngiaga muno ndurutaga piu wira na riu waimire maragwa ri ugiuka Murang'a ni gatere ndi muikara Murang'a ni uraikaraga ku na go rescue no na rescue na ku nyumba icio cikoragwo cina ku thutha wa thibitari cia housing na ku meciria maku yo kibadikiri wigwa wi soba biu we sawa ndi sawa ni ndiguaga ona atia ithiga kwira ni ndiganaga nayo nginya muthenya mugima ndui ni ndigaga ni hingaga ringi to nginya aca thengia njohi na kindu kingi huthagira aca fangi nduru wanyua aca nginya thigara ndi ndanyua nginya mira ndi ndaria ni we thina waku no njohi Tokorwo ni sister yakwa ari amira na baki ucio rakwira ari amira na thigara ni nani ni njohi na we ndona ta we na thina o mundu na thina wake tondu riri wera mundu agakwira wera uyu agakwira riu ri ni urenda gucitiga ti ndirenda already ni ndigite Ngai ni aguteithĩtie ugatiga haya kuma woka guku ri ni ugaruruku riku ona uhanikite muturire-ini waku na ndiona ri mutherereku biu ni urona andu wega Ngai ni andorete na ritho ria tha biu na andu aguku makandora wega muno riu we wi sawa na ndi sawa ni Reverend Janet uka haha ndagika imwe no Reverend Janet we ni anjui no ni ndiramuririkana kae urakinyute njohi muno ni ino ndirahota kurudi agutiro ndurana mai iragikinyete hau ningi Reverend Janet uhoro waku karibu sana ndugitugeithia andu aria maratwirora nigetha makimenye ritwa riaku ningwenda kugeithia mundu othe uratwirorera ndimere ni njitagwo Janet mutungatiri wa kanitha wa ICK na ndi muhonoku ndungata kanitha wa mukuria hungu wa ngeci mwarutanie nake kuyu wa ngeci twarutanie nake kuria Murang'a tauni hindi twathiete na kanoni gicigo kuhoera wira wa Mr. Wahome uria wariki wahite twathi kuhingura wira ungi mweru ri wa ngeci niguo okire na akambia gukina agigitwaragiria araine sawa hindi yo kana ema bianga mapilili ndio matiakirie ri taitwari ri na riu riria thutha wa kuona uria araikara na uria hana ri kanoni gicigo niwe wa mu sport ri na nitugucokia ngatho ni tondu kanoni ni akoragwo ari na ngoro ya andu na muno makiria aria matari na hinya na riria muonirie uria hana ni anjirire riu nginyagia na hau ni akwenda wa ngeci age na ihinda ria guteithio na akihe murigo ucio nigetha njethe wa ngeci akiuga ni ekumuteithia na riu tukoretwo tugethana na wa ngeci nginya muthenya ucio wa Jumaa twakimuonire na tukimurehe guku wa ngeci ni roka ni urathia kanitha aca ndathire muthenya ucio ndi ndathie ringi urega guthi kanitha niki atiri thina wa ngeci niki Reverend thina wa ngeci kuringana na uria tukoretwo twaraniirie nake ri ni njohi kunywa na uguo uraigua agikwira titari na andu ao tondu riu ona wamuria ri arauga no uguo arakwira manyuaga ki akoneka te uri mundu desperate na mundu tari na hope riku we thina waku no kunywa njohi ndi no nduki riu ngitwa kwira Reverend ngiuga uteithia atia ni ngimwira ni wira uria ingienda ni ni anjigire ganduku we wi muhonoku no honoke ungigirwo wira Baba igiro wira ucoke honoke aca ona itangeigirwo no honoke ndina thina ungera kuhonoka ri ni ngumenya ti umuthi ni kwamba gwicirangia nyambe ndicirie no ni ukiui Ngai ni njui Ngai ni njui ni kuri Ngai matu-ini ni umuhoyaga wega biu ukamwira atia ati nima mwathani ni kuhoyaga na ti tuhu guturagia iru ngahoya Ngai na niwe wanyonirie kuhoya ngicoka ngikuria witagwo atia ukinjira witagwo Mesia na ukinyonia njira ya mudaraba
Ndu akire rwimbo urarisa iki. Hoyaga ru. Riu mwana riu egũkũsmeki nigetha tũmũteithĩrĩrie. Reverend. Riu twamũrehire gũkũ na ũndũ wa Canon gũkorwo agĩkua mũrigo nigetha tũteithie Wangeci. Na nigetha nake acoke kwĩrũgamĩrĩra. Ona riu tuoka no oĩ atĩ nĩ tuoka na no mũteithĩrĩirie na njĩra ya kũrehe arĩ na indo amũgũrĩra cia kũmũrehere cia personal na nĩ araforwo ũhoro ũcio. Na nĩ njũĩ Wangeci nĩ kwagĩrĩra na nĩ egũcokeria mũtũrĩre wake wa kawaida. Mama, na nĩ ngũcokeria ngatho ũcio waruta wĩra ũcio. Ngai amũrathime na atũre matukũ maingĩ na Ngai amũhe nyingĩ ciure ta mbura. Maybe tũheane namba yaku kana ya Reverend Gĩcigo. No tũheane ya Reverend Gĩcigo. Mũndũ ũngĩenda kũmũkinya, mũndũ ũngĩenda gũteithia Wangeci namba nĩ ũmĩũĩ? Namba ya Reverend Gĩcigo. Nĩke ndĩmũrute ndĩmũhe. Tondũ ũkoretwo na mũrigo ũyũ na nĩ ũkoretwo nĩ ciĩta waguo rĩ. Nigetha mũndũ ũngĩenda kũmũkinyĩra ũngĩenda gũteithia Wangeci no ari na Reverend Gĩcigo. Namba yake nĩ 0724 52 61 32. O rĩngĩ ũngĩenda gũteithia Wangeci 0724 52 61 32. Wani na Reverend nĩ tondũ agĩteithĩrĩria Wangeci harĩa ekũhotana. Nĩ njũĩ ũngĩkona mũrehete gũkũ nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Thank you Reverend tondũ wa gũka na Wangeci oka nĩ gũteithĩka gũkũ ũguo. Rĩu Reverend Janet tũhe kanya hau nake Vice oke handa gĩkemwe na thank you Reverend. Wangeci riga mwanyua nake njohi nĩguo? Eni. Wangeci tanyua. Ũyũ anyua njohi mwanyua nake? Eni. Mwanyua nake kũ? Kũrĩa. Kũ? Kũrĩa mjini. Eni. Rĩu twanyuaga tũgakoma Vice akanjigĩra guoko haha nake akanjigĩra gũkũ. Rĩu tũkomete ũguo andũ mahĩtũka tũgatheka tũkaikara thĩ tũgatheka tũgacoka tũgekomithia hau mũtaro-inĩ. We Vice watigire Wangeci kũgĩũka ũgĩtigana na njohi watigire Wangeci kũ? Wangeci nĩ kana ũĩ Wangeci ata tũtarĩrie? Wangeci nĩ ndĩmũhinda iraihu kuma mũnjini hĩndĩ ya canga. Ũguo nĩ tũnyuĩte ihinda iraihu. Wangeci tũkamwona ũguo ti mwana mũtumia na nĩ mũndũ ũtaĩra ko koguo rũcinĩ twaheo twacoka twaringe taũni rĩ twaheo wĩra gũthambia irabu rũcinĩ naguo mawĩra marakorwo twakĩruta na gũita mahuti no na kũhũthĩrwo ũrahũthĩrwo ũthambie kĩrabu ũite mahuti njohi. Ũguo nĩguo Wangeci akoretwo maica mau nĩguo akoretwo na nĩmo niĩ ndarĩ nĩ areke anyonire 2015 hĩndĩ ya gavana Mwangi wa Iria nĩkĩamba ngĩhurĩtwo niĩ ndakĩrĩ wasi ihinda rĩakwa rĩakinyire hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa Reverend mokire kũhingũra nyũmba rĩ nĩ makano nĩ rũgano na ũrĩa ndathire ngĩonokera mũkũria hũgũ kuona nĩ makoretwo makĩndeithia. Kwa hĩndĩ ĩrĩa onire Wangeci rĩ nyamũ spotire na akiuga nĩ mekũmũrehe gũkũ na akĩnengera Reverend Janet wĩra ũcio wa kũmwetha. Mũthenya ona kĩrĩa warĩ mang'a onaga arĩ gwo kanitha warehirwo gũkũ atĩa weciragia ũratwarwo kũ? Aca niĩ nĩ ndoĩ ni andũgamĩtie thikũ icio kanjĩra nawe ndakũbatara rita rĩa mũico tuonanĩirio na kũrĩa ũguo ũthiĩte kĩrĩa mũkawa ũrĩa wĩna harĩa famous na hau ũguo karaini kau twagomanie nake akĩnjĩra nawe nĩ tũrakũbatara. Ngĩona tarĩ ngĩigino ũndũ ũcio ngĩona tarĩ yani serious. Rĩu mũthenya wagĩkinyire hĩndĩ ĩyo mũkĩnyitana ona tokire na ngamu tondũ we wĩra ũrarutaga nĩ ũrĩkũ? Wa gũthambia wa maĩ gũita takataka nĩ gũthiĩ irabu kuoya takataka icio agĩitaga akerwo athambie agacoka oe takataka thiaite bati kũrĩgwo kũrĩho na ngirathi ũgetwo nĩ ũyũ ũgetwo nĩ ũrĩa ũgetwo nĩ ũrĩa ũgetwo nĩ ũrĩa na matiramũrĩha mbeca. Aca ararwo thiĩ ũnyue ngirathi. Rĩu irio nĩ rĩngĩ rĩ andũ arĩa mendagia rĩngĩ ngũkũ na kĩ na chips rĩ wĩra nĩ mũruti mũno Wangeci na hagũkĩra tene nĩ mũkĩri no gacohi rĩu nĩ arĩa mahũthagĩrwo ũru kana kũhũthĩrwo nĩ ateti rĩu nĩ gwakinyire gwakinyĩte gĩthemba kĩu that's harĩa akinyĩte na no njuge thengio tondũ ta rĩu ona arĩa marateithia teithĩrĩka nĩ tondũ Wangeci agerwo nginya nguo ndokire na ĩngĩ ona mamũrehire no mamũrehire rĩu kwanza nĩ akoretwo akĩmũsupport Reverend Janet agatũmwo akagũra thabuni akarehe tissue ndarĩ na mũndũ ũngĩ mbere na thĩna igua nginya akiuga kwa ũrĩa mamũtiganĩirie rĩu etigĩirwo kanitha na rĩngĩ nawe rĩu woya mũrigo ũcio rĩu mũrigo wĩ nawe na Canon rĩu na kĩmencho rĩu ithe nĩ ithuĩ twĩna mũrigo ũrĩkũ nĩ twoya mũrigo ũyũ Reverend Janet nĩ ũkoragwo rĩu maita maingĩ aitũ mwakoretwo agĩũka kũnjũria Wangeci ahana atĩa
ira twatinda njane guka na nona muiganiro wake ona gwetha nguo ni thana nona auga urathomera thukuru iriku Wajinga high school. Tirakuigua ati thukuru urathometa gwatia Wajinga high school. Wajinga ni iriku Enge andu ra mataiguaga. Andu mataiguaga githomo. Itagwo Wajinga High School. Niyo iguku Ni nie riu. Murathoma kuma uka guku ni maundu mariku wonete ucenjetie. Ni kwega biu. Ona uga ni akwana muthuri. Andi kwenda. Ni maundu mariku macenjetie kuma uka guku. Nie ni ndigua ndi sawa. Ndigua ndi chete. Nduranyua ndugo na mwiri nduri wi sawa. Ndiranyua cai. Riu ndiroria wiku cai. Ni ndigua cai ngahoria thimu. Ni aranyua thubu ni aranyua dawa. In fact dawa na kuria. Tondu gaita berari agatahika. Aruma kindu agatahika. Niki kiratuma tondu ramenyerete kuria kana. Ni ni tari ni ari utie ni njohi. Ku ni dawa arakorwa kinyua. Na njohi ori ukakora ni agatoro. Ko tukoretwo tukimuhe dawa na kumwara kumuha irio. Areki atahika rukamwe thai rukamwe. Ona kwa ndoto amwe irio iria irario ni kahoni. Metha wone kindu kiikara ki. Ikara mwiri. Ungirora kuma Thursday mundu wa monete Thursday na kuma Friday ri. Na ne thiko cigana nari. Fiu ni acenjetie kaundu no ria na inaga ni ona ni ambeire gutiga kuinaina. Kairo ni inaga. O hanini. Aga kunywa njohi akainaina. Riu ni utigite kuinaina? Ndi handu. Riu sawa. Ndi chete. Ona kirathi muguka ni ukora ni arathi kirathi. Although araiga ndaranyita. Ni uranyita kindu wathi kirathi? Ni turaria na githungu na gikuyu ni undu aria mataiguaga kwa ntu amwaria nginya na gikuyu na uko tore na atumia na ni araiguana nao muno manyendete muno asa na ndi mucogothi ndacogothaga na timungathia koguo ona ko ni umeoneka wira ri kana igiro ka wira muno ni one wira handu angikara ngiruta wira ona kana reke sergeant akimwe wira guku ni akiriguo aikara guku tondu athina kuu ningiri riu ni mukumuteithiria nigetha atuike kuma thiini wa undu-ini uria ri thiini kembe ni umwe horo-ini wa njohi uhoro ucio wonyura wa njohi acoka me haredi nayo aitikire atuge matua riu ningi tucoke tumwaririe urakuhaniriria na Ngai tondu haha ni akinyete ni ambiire kuhoya na mahoya uko twakiwa na githungu ndio kani aranyita ndiranyita tu God ndiranyita tuigo God grant me the serenity to accept the things I cannot change. Ndingihota andu ndangihota juga ndiko so ukaga cine mwega muno Kamungu ni mwega muno na kuri andu maronire ni arehwo angi makenda kwirehe undu ingienda kuania ati guku ni kurihagwo ta kureta tu makoretwo makirehwa uyu ni mweke orokire Ngai aroka na no uo guku ni kurihagwo ti kwa bure acio maroka marenda atia ati maroka matete moni wange cini arehwo riu ona ni arefi riu na umerehe handu amarehwo ni umarerehe no mende gutigao ono mende gutiga riu ri ni wakora mundu neuga mutikioengania riu andu tatano na gukomani kwa mundu kio ino ni ya mundu kiumbe undu ingienda kuga ati ino ni rihagwo na ta ndawa iyo hange cianywa ni ndawa cia goro muno ugu araria no nginya muthe kindu araria uko harakoma guku no menya mutumia mikare yake tuta ni mundu umene gucurago no mutumia ni wona ni mundu wina uigiriki akona uigiriki iguru ungienda kwara muthikia ni ati guku ni kurihagwo andu ingi mona gutari kwa government tai gwa thirikari ino ni amwe ya mundu kiumbe ni rihagwo ruaga mundu ekora ndehe wakwa ku ito ni mani wange cinya roki Ngai okaga na hinda riake ni njui I know ni wega ona kwira mwirori andu aria makoragwo inbox ciakwa na kuhurira thimu uri ingi mateithia nigetha ndimarehe guku guo you know ona tukiendaga you can imagine twina andu acio othe turehete guku Jose mundu ario guku na koro ngimarehe mwina Madam Grace na bosete ndamugeithia muno akoro twagicirikiana na ithuĩ muno ena ndungi aingi muno turehete guku na sometimes murigo ni urituhaga muno mie korwo hau guo ringi hena mundu ringi ungienda go sponsor talk to me tondu andu ingi muno igwa nginya marerehe guku riu tutiringihota capacity wa andu ni mararia kundu guku kwina kundu gwa gukoma kundu guku kwina irio mararia na kiugo mathina macio ni maingi muno riu koguo wange cingai ni kumuteithiriria ni turahoya ni kumuteithia na
ndemwira ko nie ni ndahotire kuma ona ke ni kuma toka ruto mutore kanitha-ini atuito cokie ngatho wagecirwa ni mundu munini undu fani wa wageci ni muruti wira muno this lady is very very hard working no na mugondo ngimwira rime wageci na ibarua cia mugunda ni akuruta no kayari ho kindu ke mbere ni ngirathi ariga ndenda kunywa mabarozi endaga eno yana ihenya wendaga Ukagutha furaci ukauma irima. Ti furaci ukauma irima. Ugitinda kuo uigua wi kuria capacity. Uiguaga wi kuoni. Aya ndutie gai. Ni wananyitwo ni borithi. Ndumurie rimwe ri. Twanyitagwo akerwo ni mwana akarekio ni ngatwara igoti-ini. Ndamoragia kai wanyita mwana ndukuru njiragwo kwenda uko iteke kumagario ti toka wende. Kuo na ukorwo wi munini ugu niguo guteithagia. Eni. Wanyitwo karira. Ngarira ngamure mwanyita mwana ndukuru. Wani wa shule na ulikuwa unafanya nini usiku? Ngamera mimi nilikuwa nimekuja kutafuta baba yangu anipe pesa ya unga. Agarira muno njira toka mutoto bebe kaguthwa itike nani ihenya ndarutia haha ugathi kuhurukira mucii so otogu akiuga Vaica wangeci tukina mwihoko munene muno ati ni eguteithika na tone atuite itua ri Ngai ni ekumuteithia na otoro tuga maita maingi muno we ratwirorera andu ingi muno makoma kinyua njohi ni mendaga gutiga no makaremwo ni gutiga arafu andu angi macia mathire atumia ni mathire turi na atumia tunatumia guku guku ina mutumia otekekete ni yo ikana dawa kana drugs andu depression marehagwo guku kwa gutwe na atumia fatane warie na sergeant kana warie nani namba ya sergeant ni iriku nino ikiritwo ha 0720 902 487 0720 902 487 namba yaku ni 07 12 another 12 8989 oigwa ndimi ni toro micokagira 8989 ogia gukinya sergeant ndo nginyere thank you ikorwo hau ugu ringi yunu tugacokia ngatho cia manya twina mwihoko munene ati wangecito ni twititu ria gucenjia ni gucenjia na ni ukugaruruka na maundu maku mothe ni mekwaga ni witikitie Ngai ni ukugarurira muturire na negetikio guo na we ni twititu ria gutiga njohi biu ndugituhoere tuinuke tuhoere cokia ngatho Mwathani ni twagucokeria ngatho tukiuga ni thengio baba muthenya umwe Mwathani atumia ni mandehere kindu gia kuria Mwathani manjikira nguo njega Mwathani umahe hinya mwihoko na kirigiro no mahe muthenya mwega Mwathani magithie na magicoka tuike ndereba yaku Mwathani na kiria giothe tukigutuika tutumire mwiri-ini uyu witu Mwathani rotuika gukirathima Mwathani na to macio mothe tugugucokeria ngatho Mwathani twahoya na macio manini tugikwira ni thengio twahoya na twitikia amen tukirikiria Vaica ino ni mundu uriku smek moyaga andu mahana ate nigetha mundu ratwiro ndaringi ena mundu tocio mucii amenyeka no amurehe guku smek twaga andu mentally challenge nitwa mundu murimu yothe umanite na akiri tondu kuri andu marehetwo ni njohi kuri urehetwo ni drugs kura heto ni anger management pia anger management umanite na akiri mundu rehetwo ni depression kura ndu moka ni undu compulsive gambling kura ndu moga cioroto ni ndoto shabiki.com ni kuri ukora mundu ni agambirire akambia depression akagana suicidal thoughts ni kura ngimokaga ni undu wa overspending ndangikoma na mbeca ikome ni tumafundithagio wa kumanage mbeca ciao ni kura ngimokaga ni undu wa sexual abuse ati mundu aikara cenjia muhiki cenjia mwanaume ucio ni thina naguo bado no ni uroragwo na ni thondeka ona ni thina wothe umanite na meciria ni kuri moka ni undu wa kindu gitagwo bipolar acio no ni mokaga na ni tumateithagia ni kuri maheo nginya ni undu wa dementia na bata ona daita ndu no mirimu umanite naki ona wacio ni twoyaga na ni mateithikaga na kuratuika manyua njohi no na hendi wewe u ni endagia kimurimu kiendia twariro mwe we wanendia kimuri no ni kana no ntoko kimwe takoragwo kimwe tondu hindi iyo ndirakwira muthenya ni mwana utukuri ni mundu mugima hindi iyo ndirakwira ndathia wira hau ni ndakuhenia ndathia mathai ndathia gutega thika riu njuri atiriri wathia gutega atia thika weterera arume moke mekuriha mbia cigana makura matano wa matatu mukarara ukarihwo ngiri uguo wanekora hatika-ini rimwe ni njituo ugaitwo yani waitwo ta hindi ya Onyacha ndahonokire ciarera narikana ria Onyacha aitanaga ndahonokire ciarera tuonete gwathiete ndaitirie iritu na akuthika yani na muiritu ungi akirogwo ni kuiya mbeca thika giku
Kuwe wanendia kimwiri Ndane tire mwe nginya Nairobi iyo uraigua hau niĩ gũtirĩ wĩra itarĩ ndaruta kana kai nĩ tware ng'o Murang'a taoni andũ marĩa nĩ ithuĩ tugaga Ngai tutihithaga Uigana ũguo we no wendagia uigana ũguo na ndũngĩamũtunyire ndũngĩathire na ciake ndũmwĩre ndarĩ mũndũ ndũmwĩre hĩndĩ ĩyo nĩ ndetagwo Kapienga wetagwo Kapienga wetagwo Kapienga nĩkĩ tondũ ndaiganaga ũguo no kaita kĩrĩ nyanya warĩ nyanya ĩgũtunguha njũrĩ akinyaga ng'ong'o gwacokire gũkĩribĩra kũ nĩkĩaribire o rĩmwe ndaiguire ĩro gũtikĩrĩ na thĩna mangĩitĩka matioyagwo kana atĩa nere njohi ĩno yaitwo 2015 rĩ ĩndĩ no gũtamberia gũthiriba nĩtonyo wa njohi etagwo kana na gakinyaga ndaga kagimara gũkwanĩrĩra taũni cio njohi iria twanyuaga tũnyuĩte nginya ĩrĩa nona njohi mũndũ anyuaga handũ hathiĩ na mbere athiĩ na thutha ũkagwa na mũtwe yetagwo mũnyondoro hana nyondo wa mũnyondoro kana gatura nyondo-inĩ kũu nayo gũtũra ũmĩethaga yetagwo kantata ĩndĩ kantata na yatairie andũ maitho arĩa maugire ona mwahoria no tũkũnyua tu haha kĩrere na irio nĩ maitho marora ona yahoria yarĩ ngaco twarĩ okuo no wanyuĩte ĩyo ndianyuire ona he mũciĩ tũrega gũthiĩ nawe kũrĩa kwarĩ na gũkuĩtwo tũmwana tũingĩ anake acio twanyua nao na wangeci gũkũ kwa Jesi no nĩ muona ũrĩa Ngai amwendete ũrĩ Ngai nĩ amũcokereirie wega Gesi nake Ngai anjĩraga atĩrĩ ndaumire irima gĩtigwo rĩu nĩ angora rĩu nake nĩ egũcenjia na mũtũũrĩre wake nĩ ũkũgarũrũka na ithuĩ twĩhokaga Ngai atĩ nĩwe ũcenjagĩria andũ mũtũũrĩre nĩ ekũmũcenjeria na tondũ nĩ atuĩte itua rĩa gũcenjia rĩ nĩ egũcenjia na maũndũ make mothe nĩ mekwagĩrĩra thank you tũgagũcokeria ngatho na Sergeant nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuoya mĩrigo ĩno tũrakũrehera na ũgĩtĩkĩra kũmĩya positive nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithia na tũgĩcenjia society nĩgetha mĩtũũrĩre ĩtuĩke ya gũcenjia ithuĩ tũgeragia oro gũteithĩrĩria harĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩka mĩtũũrĩre ya andũ ĩcenjie mĩtũũrĩre ya andũ ĩgarũrũke na tũkahota gũ-chip in harĩa tũngĩhota gũ-chip in na maũndũ mothe no mekwagĩrĩra ngagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku thiĩ na mbere na gũ-subscribe na ũthiĩ na mbere na ũkorwo ũgĩ-share nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe wa mbere nĩ ngwenda kũmũririkania nĩ atĩ food program ĩrĩa tũkoragwo twĩna cio hĩndĩ ya Christmas ĩtagwo Adapt One Family for Christmas ĩrĩ oho na nĩ tũkwenda kũmũririkania mwambie kwĩharĩria no ũrũgame na family ĩmwe no ũrũgame na family ingĩ no ũrũgame na family cigana ũna ũkĩiga atĩ nĩ kwĩna family ĩkarĩa Christmas nĩ tondũ waku tafadhali mwĩtĩkĩre kũnjarĩria nĩgetha ĩkorwo no tũhe family ĩmwe irio tũhe family igĩrĩ tũhe family ithatũ tũhe family inya twambie kũmobilize indo icio ciothe nĩgetha tũkahota kũheana irio ciothe hĩndĩ ya Christmas no mũnjarĩrie kũtũkĩra 0794308645 mũhe mĩtu mũhe maguta mũhe mĩcere mũhe indo iria ciothe cihũthĩka hĩndĩ ya thigũkũ na nĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno thĩinĩ wa Christmas ĩno we are targeting more than 1,000 families kwĩkorwo Ngai nĩ gũgũteithia no adapt family ĩmwe gũ-sponsor ĩmwe nĩ ngiri no sponsor family igĩrĩ no sponsor family ithatũ ona kũringana ũrĩa Ngai gũgũteithia rĩngĩ no rĩmwe nĩ gũ-sponsor family ĩmwe uge kũgũra mũtu indo icio ciothe Ngai angĩgũteithia nacio ĩtĩkĩra ikũnjarĩria kũhĩtũkĩra 0794308645 na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno mwĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ finally ngũtige na Terrain Africa Properties Limited and finally Promito. God bless you. Thank you. We mwega rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia kana ona gwakĩra mũciari kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremerwo nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account marĩkia kwĩregister tũgĩthiĩ kwao tũgĩthiĩ site visit tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao mamwe ma macio nĩ ta maya oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara to nginya ũkorwo na mbeca ciothe tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70% tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora
ungikorwo wina mbeca ciothe ona ni tuguteithiriria uhoro-ini wigi wa mwako itikira umuthi gutuika mumemba witu wa guku kwa Promito na njira kuhingura construction account to nginyagia wirehe wabici ona ingi aria tuhingurire tiguka mokire no thimu mahuraga iria koragwo ikihano ha itago 0729506506 0729506506 wana warikiriria gwika uguo ukatuika mumemba ukahingura na tukambiriria gutwarana nawe riu twina discount turaheana ya mundu wothe kuhingura construction account na tuika wa gwikira ciringi 100 cia mbere riu nake turamuteithiriria itanjira kumuhura njeki nigetha ahote guthii na mbere na mwako nake tukamwikira ciringi 100 cia bonus thiini wa account yake. Take advantage ya mwekio twina guo na njira gwika uguo nigetha nawe tuike a homeowner kana landlord kana landlady toria urona amwe aya mekite. Thank you very much. Terrain Africa Properties Limited aya ni onjoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta Gimahiu riu ri mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku no mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161 mahurire thimu wigire ngundu handu.